na nikyo ukuigwa ndakwirire ndaikarire lodging na ihu na ndathiaga na rume na ihu riu nginya riria ndaciarire na ndaciarire to muthi na rucio ngicoka bara ngimwira nie ona ni ndakoranaga na mundu akanuma nyondo nipple igatinika kuruma niki that's his fun kusikuizi nasikia hii hawa majenzi wanaita fetish no fetish eno ri ni ugucemania nacio arenda gukuruma nyondo saimo ndanakora na fetish wa kuruma nyondo ndanakora na fetish wako ni twist nipo takale ndio kale gasanyo gatire gutukona na fetish wa goitwo gugoita arenda massage wa mwita kama massage ri ugacoka ukamukomera na thutha ukamuoya ngingo ukamuita nginya riu akagamba nginya riu akagwika uu what do you nake kugo munyonga kuura munyongo methora ari kunyonga kuri wokire erire muiritu arie wega ni aroka arenda kahinda gake oigue kahinda kau kai nawe rumu icio rene ni guthambia tondu hindi yo rimwe ne massage nake augaga mini kinyanyu ni ni mukuru ni tonaga andu ni ndaheagwo mundu ithora nunga kanua maguru ka mundu mukuru kana o hindi uri mukuru ndi wenje ni nditoe ni mundu Saimo tugaikira gwake ngakora ajigire ngui magui maya ma German Shepherd what at two guys ametaga guys yes kwero ate murata wakwa we mwega ni ndi mwega muno makiria maritwa makwa njitagwo Saimo K karibu sana ndakunyita ogeni muthenya wa umuthi na ningikwiraga ukeigwa bi haria hagirire karibu sana platform ino ngai atuhete na ni thengio ni undu wa subscribe we subscriber wakwa I really appreciate you na nigukuririkania uhoro wigi broti ndirakwenderia kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing broti ndi na Shokithioko na thengio muno ni undu wa andu aria mathiete magiparticipate project ine yo na we urugamite hau wetereire ndangathe broti cia Kithioko cithire wewe na mutino we tondu ngwiraga wahitukwo ni ici ndirakwenderia raithi ni ndio ni riku kagura kundu kuria reke ndimwire aratakwa meja tu ndukanerire uge ati na Saimo aturaga atwiraga tugure broti guku Kithioko broti ici ciuma ngirigana ria 30 can you imagine broti ici miaka igana miaka 3 ine guka miaka 5 guku broti muriguraga mamilioni na ndamwira ugo tondu video no ndikehera haha ugo ngakuria atiriri murata wako kambuni ya Tayari ni kambuni genuine kambuni legit kambuni ngwiraga ndutete wira nayo more than 3 years itari ndaigua mena mashira ma mataito kana ki broti cia gutire broti itakoragwo na taito gutire mundu utari waheo taito ugurite broti gwa Tayari no geterera tu broti twa ngirigana ria 30 tukuhituke uka taru ndiramakire by the way mutumia wagurite broti handu twitaga Katutu agurite ciringi ngirigana ria 9 na ninjui ni akunji ndorera na ni akunyona agurite broti o ciringi ngirigana ria 9 juzi aranjira Saimo ningwenda kwendiaga front kau we ndukinjethere muguri ndiramuria ukwendia atia aranjira reke nyambe njike research menye broti kuire uma atia mutumia ucio thutha wa kuhe report aranjira broti o no endirie ciringi 300 na ndarora marithiti make ndirageria kurora message yake haha tondu ringi ino haha ndiuka no tutitiga utinda tukimezumu 300,000 nicio aranjiriria kwendia broti ndiramwendeirie like 7 months ago ndiuka no wanyita murata wakwa ugu miaka 3 iguka kundu guku broti cigukorwo cikigurika na ni tumuhe ringi turuga no guo twina director tukamwira uria mwihoko broti ciendagio uria na guku taruhe kundu na guku matangi na kuthini kundu ndirathiite ngerwo kuo no ngiahirwo broti ndungioire ku broti ciuma milioni 2 guthi na iguru ona kundu guku muregwa ngimwenderia broti ciringi ngirigana ria 30 ni kurakura na ku broti ni ngure piu tondu na tukiambiriria kwendia broti guku na Tayari twamwendagiria broti iria cia kwina bara iria cihutitie rami riu icio ni cia gurirwo ciothe ona ungitura ndungiona broti ihutitie rami tha ici ni 500 guthi na iguru riu icio ciina kuu ri riu andu kuu nikuo maingirite na ti kunene na bara no kilomita 2 ugakorwo wakinya haria broti ri na migunda kuwitinangitio agikuwi magurite migunda kuu nawe wikaritio hau
ndina broti ici ndirakwenderia kithioko ciringi kirigana ria thate broti cia 50 by 100 na ni uheagwo mweke wa kuriha na thiri ukaigirira deposit ya 50,000 balance ukariha na mĩeri 6 wariha na thiri cigoka kirigana ria 50 toto murata wakwa ndugetikire gutigwo itikira kuigithia kamwe na ari kamwe tu kamwe na ciina title na namba ya thimu ni 0715999909 oho gakwira ndina broti ngici haha Juja o haha Juja haha naho nguherugano rwaho ni gated community na turakwenderia ciringi milioni 2,500,000 o nguhe story we uga ni cia njamba no sawa o hau he kambuni irendagia broti hindi ingi in a gated community no hindi o matirigite makiendia mendagia milioni 2,500,000 mairiga riu nie ni mundu wanjirire atiriri ni haria ndagurire ga broti milioni 2,500,000 ngeterera mairige ndakendirie milioni 4 ndirakwira atiri murata wa aikorwo we no hoti wa kuigithia na project ino ya Juja aikorwo Ngai ni akurathimite ni rorigwa wina tubeca wigite handu fengi tiga kuiga fengi oya uthiugure broti hau turakwenderia milioni 2,500,000 na tondu mugunda ucio ni kuirigwo rairigwo waika kuirigwo ona ndogo take more than 3 months kuirigwo mugunda ucio ona ni ukendia broti iyo ndukamendia milioni 2,500,000 ukamikwira milioni 4 na ithiru gakorwo thondekete faida na wakienda gwaka kamucia ga guikara handu hau ni handu ha gukorwo hehega muno because it is a gated community kundu kuirige kundu kuina security uthondekerwo farafara wega ni ndira ko update hindi yo ndira kuonia project yo hari akinyite ndira kuonia mitaro ni mienje mahiga ni maite shuma ni njohe mai ni mekire riu ni guthirathie na mbere murata wakwa na oho ni uraheo mwake wa kuriha na thiri wigirire milioni 1 balance urihe na mieri 6 namba toyo ya thimu 0715999909 broti ici ciina title gutiri broti itari na title wenda gucera office ciikuria Thika building twetaga Mco Plaza building 3rd floor room 302 ona ungihura namba icio ndakuhe uku direct nginya office ona ni no uhurire ungienda kumenya more about those projects na 0724333313 muthenya wa umuthi ndina mugeni wa Jerera ndina guest wa Jerera na ndirari nake haha muthenya ungi all the way from Mombasa agwitwo Halima nani Halima Njeri Athmani Halima Njeri Athmani ugo wewe muithiramu mugikuyu no jiarirwo Naikuru okay gwitu ni Naikuru Naikuru na Naikuru freehold hau hakuhi na stadium okay niho ndaciarirwo hau niho ndekora okay na wasalimia nyote mlio online Gamwira karibuni sana tusikize sisi wenye upitie uchungu tukaona tumefika mwisho mwisho Mungu anatupea baba ambaye hata akiwa mdogo wetu anakuwa ni baba yetu na anasimama na sisi tondu kogikorwo ni ndokire last time ndiaragia maita meri itaririte no muthe no theke muno ngiuga ati Ngai ni mwihoke kuma amen God is so faithful amen na asante sana na wenye wataingia online Mungu atawabariki amen na Ngai amwike maundu mega ni go support Saimo niguo tondu mo support ni mo support niguo there are a lot of people with pain here outside the only thing they don't do is share they don't share no mena ruo no matire na guts tasia kwate no jikare I don't care what people will say but I'm here to share what I've gone through niguo tondu nigwiciria Saimo tukiona ndari muico ndakwirire nie waga kunjita ni ngwiyuraga wanjirite ni kwiyuraga ureyuraga thank you riu ni ona ni ndageretie maita meri kwiyuraga ikarega ruri ria gatatu ndonire anga ndecuria ri ndahota kugwa nyunike spinal cord wageretie na njira iriku ndageretie kunywa diazone ni iriku goka nayo nginya nyumba na ngaruga ucuru riu ngithie gwikira ri kioro tondu ni kiirima ri ndawe kigwa kioro alalalala ya pili nilijaribu kukoroga hii dawa ya panya kiona kana ni constipation ndari nayo tondu ndia rutire wira kana ndende irio kindu hatari andu aya thoko ria mendaga dawa panya menda kunguni kwa nyumba yako ngwiciria ndiagurire kindu original na ningi Ngai aliona ni hinde ria kurita ni hinde ria kwalitari rikinyu Ngai ndarikitie yes riu niguo ngikwira ndakwiraga ndi muico tondu ni ndonaga ndirathimaga fan ke hau kana no wakue witi gafani wecurie nako ni wethe kamukwa yes no bado nilikuwa na huruma na mtoto mdogo tondu wina ciana cigana ndina ciana 5 no umwe ni munini ena miaka 18 bado ni mwana wa cukuru but now he's in the house rucio niwe wakoragwo wina tha nake aya ngirinde ndukuona ni andu agima niguo
no ndakinyete hau ni kumania na haria ndaumite kutoka utotoni nimekuwa na uchungu ya familia kuherithio ni wacoka watuika mundu mugima handu ha gukorwo wi handu hega wahikio ni mundu ugukuhe ruo na ruo ruru ni kurwa haro ya mwiri na gukurehera nginya iritu nyumba na gukorwo nginya ni gutuika meidi ya mundu urehetwo nyumba yaku yes a co-wife mutu yes mahikania ni ukuruta wira tondu ni nie ndarugire ni nie ndathondekire bibi harusi ni nie ngwita na nyumba ruo othe warora thank you no unaona ndajiria childhood ndoka ni ndaripo ndi cukuru ona no twike atiriri tondu kuri hihi mundu utatwirorire last time we haha ri o tukimacokageria ngatho tondu no tukumacokeria ngatho ni undu wa maundu maria mekite ri na mamenye riu Halima ndari Mombatha ni arathamire guku Nairobi ri na ni mundu murathimi oratheka ovyo ovyo Uratheka ovyo ovyo wona ngirira umenye ni haria nginyite ngakorwo rithori riu rina mwaki ni ile penye sijasukuma lakini kwa mengine yote Mungu ni mwaminifu ni ugo mundu agitheka ovyo ovyo ni mundu murathime kwa mundu murathime kuri gutheka kuria mundu erago kindu ni ngiri na tondu wina 10 ukamakaire Nogitheko kiria ni ndirakio ni gia kurathimwo ati tondu nginywa muthi ungiuka guku gwaku ri ira ndiragurite nguku nuthu nguku riu ndiragura nguku Halima uramakira baba itona ni wonjoragi kana magana mere ni makonjikana ndagura nguku ri riu ndahurirwo thimu ni mundu wa US ite ti unyume wa buroti ri ndiri network ndauma nja ndariganirwo ni murango nyau ĩ hau yoka yari nguku thie mayanga ina yoka ya haica handu ikuturagira handu iguru kuga riu ndaria uru riu nyau ĩno ma nitugukorana nayo buroti riu nona ni mundu murathime nguku nuthu ndinyika imagine no ta imagine riu nginya we na nguku yako rio ni nyau riu kwanza thigaza icio nginya ni kamukimo nguhagiraga riu ona ngihuriro ni kamukimo ngurugaga niguo ndie na kanyama kariku karia au ndi Halima the blessed ona ndiriro nginda coke kunjita Halima njite favor riu uretwo Halima the blessed am favor ndi favor ya Ngai amen tondu ni nyumaga uguo Ngai ngira thoko na mangerwo kinu ni ciringi 5 na ndicokie kamura ni sawa tondu tene na bare ingira page inire nginya mundu mwendia njire we ni ondoke wewe wathiwero nyanya ni 5 ya kama ndokia digire ndokia di ciringi no kukuja hapa kwako nimepata baba nikapata madada nikapata mama yani nimepata watu wenye wamenionyesha mimi ni mtu niguo na ni dari society yanyonagia I'm nothing society ile wale nayo ati kuma childhood kwanza ni waba wero ni matata maku we ugutura ururite o wa gukuhuraga kwira we witakataka we you are useless niguo tata wanyu makwiraga yes kwanza mundu akuhuraga kwira we ni kio gutura guku ururaga ta ngui yeah so I had that belittled from childhood ni ndacoka ndahikio ni mundu uri huraga kanjira uguthiku nduri na handu ha guthi tondu ndirathie ku you are an orphan so where are you going ni aramenya kwanyu gutire handu gucoka yes na ahuraga o muthenya tandawa ni angiambire ngire kuhura Simon ndarigagwo kaneno mo ona no amuragia kotara ni ona ndamuthogaga niguo kuhure ngamuroro ngamuria sasa leo utapigana juu umetoka wapi ungahurwo ni ndu akuria nwanyita riu ni ndathogaga nginya kuri handu ndaiguaga ungihurwo muno ngamurwo ni ndaga kuhurwo niguo ni ukurigwa kakorathi atia ni ndamuthogaga hure but I didn't realize it was yari ni ya torture niguo ni tondu wa bitterness iria wina yo ri nginya riu ni urenda uhurwo niguo na riu ni ndauma ningi he marriage ni ndaigira bara na riu haha ri twambe tucoke haha marriage ri haha ni haria makuhuraga na mamu wao kana yes ndaigira marriage ni yo nguhurwo ni nyina nguhurwo ni ithe muru wa nyina akorwo agika maundu makerwo ni nie agoka riu ekahura kamuira nginya kuri kundu muru wa nyina nguthite muru wa nyina na muthuru waku yes tondu niwe mukuru agakuhura yes niwe wa ni ikahindi nao makoma hana ni family makoragwo na ka family karia ka we must it together everything together koguo na wewe kondo ni ithio kwa beru na nyina ucokeri woke uingirirwo ni family nginya sister ya munini ni gukinyitira waste akwo ni uria we useless kwanza muthuri uyu tondu ni akurukuruma mbere ya ciana ukwira we Afrika mjinga tu we nakuja hapa nakula na nona ndio sasa iwe naleta shida Afrika umba wewe
ari wewe ngadio kwenda tuike comedian Ndaruma rĩngĩ ũguo wa maumba nyingi. Ajiraga kwanza rĩu ithe ndiaruga. Alimalete maji. Okay, ndĩraria kĩndĩ. Nĩkĩo ndĩrakũrehera. Alimalete maji ngatwara. Akajĩra lete malcha nĩ biribiri. Okay. Ũngĩthiĩ gũikara thĩ kũrĩ ũũ. Kaja we taka tu we nakula kwenye nakaja. Nakuja pata chakula hapa na natoa matako. Ndio ati natoa matako. Natoa matako sasa inaletea mimi kichagumu. Wewe umba sana. Simama. Gopi piga mtu. Hapana leta wewe mimi naambia wewe na wao Kikuyu utaua wewe. Ati etagwo atia? Gopi. Gopi. Nikio njitagwo Halima Gopi. Ona Facebook yako ni Halima Gopi. Muthuri wako etagwo Gopi. Gatagwo Gopi na andu mriu manjwita Gopi. Tondu ni wona haka wendo-ini tukioyana ungiamunire ni wanyona. Wathire ucenjetie ritwa hau. Au ni ona ingĩrirwo ndĩmũcenjerie ngoro. Kai kande yo yahanaga atia? Yo haga njuĩrĩ haha thutha ehanaga Jesu wa Kenya. Te Jesu wa Kenya. And then alinipata kwa ile situation yenye. I needed someone to rely on. Okay. We daga kianda gĩa kũrĩrĩra. Gĩa kũrĩrĩra tu. I didn't realize not all shoulders I'll to be cried on. Na riu githuri giki ndakorana na kĩrĩ githuri kĩega. Kwanza githuri kĩa mũhĩndĩ. Coko tukania na mũbaruhia. Ndakorana na gĩ comfort zone. Ndakorana na kĩduve. Ndio bado baruhia nĩ njugaga. Thank you. He's perfect in that. What a perfect match. Yes, you are crying. He could be there for you. Sorry, everything will be okay. How much the marriage? When you're pampering, then they will cortisone. Ate hanaga Jesu. How are muza kama ugenyondire ni wa muna. Uguo nawe Halima no reo hana tha ici ni ronekana. I wasn't that ugly. Ona ndwari muchongi. Ndiro yakira magego. Saimore yago ka testimony ngiha magakuragia no ucio. I wasn't that ugly. Wikira magego ucoke we joka ri ujokie mwiri uria wi wakwa. Tondu this is not my body. Mimi weight yangu inakuwa 75 to 80s. This we naki 60s no ndirekwereire kuma njoke guku ndari 60 to 68. Baba icio ciothe. Yes. Wadora wega biyo ni ile comfort ya kukua kuna mtu anakuuliza Halima niki ukirite Halima hana ati and then in this career ya kundiro ndiri andu ginya agakwira even if I've got nothing to give you just know that I love you and you are blessed and you are a human being and anytime you feel you want to talk to someone niguo talk to me. Halima na wale muthomu we yona tigothoma ngwicire hakiri cia mwiri wakinyire ki form 2 na rĩu ũrĩraria gĩthũngũ yakiri ya form 4 ni ngire Safaricom kamundu karia karia ũhũraga thimũ gakwĩra sorry. Yes, sorry, I'm sorry, the number you're calling is not available. Kari gũikarania Mombasa na thũngũ. Gũikarania Mombasa na no mũhaka ũgĩkuha mũthũngũ ndũngĩthiĩ ũkĩmwĩra atĩ how are you, can you give me 10 shillings? Kĩrabu nĩ ũkateng'erania na mũthũngũ ire hi, how are you, can I give me a cigarette? Nĩguo ngwĩciria maroraga mona mapengo makaja no go away. Akangale ngoro ya rejection kana nĩkĩ ndiamenyaga but nigwakinyire hado I was asking for that unaomba dhambi no raishi niguo menyaga Teresa imo God was preventing me from a lot niguo tondu maroho ingi kire na nginya ma US by the way tondu we fara ukoragwe we fara kiasi kia you don't even see the need of having a panty on. Why? You are so dirty, what are you doing ukireja biashara? Derire kids gwisha yako likirire fara to nginya ria njuririe kana nduri na tumenyereri ngimwira njirega miaka 10 kugura ati maka uri ikaraga uguo firi ona te hano nginya hete twakire twakire swa gikite gia goire mage umire cio ndire kiraga what for tondu ndu wa mbere ndathura pantini ndu wa muthuri ni okacitembũranga ciothe panty. Yes, I was not allowed to wear unless dethamba ni akorwo kanyumba. Panty yako giragia gwikira ni undu wake. Tondu arona nikienda nje ndio inabidi nivae panty ingine. Niwe kwa arenda agore nere yaira which is so wrong for a woman.
inakupe UTI ndugakorwo ucenjetie thambe uria auma rucini agukore uguo niki so ni karaga akerwo ni nyina ndi mumaraya muru piu ni ndetwo maraya kuma ndi mwana nginya ndi ndakura kuma mwana utire wetete mumaraya yes ona mwana akocio mukuru erirwo mamu anyu agutigire agithii umaraya nikio agutigire guku nikio athuire mwana akwa that's why she hates me mwana waku tondu no anjirite hindi ngi ni aguthire ndakwarageria yes that's why she hates me era go ndathire kumara nikio gya maramari we ni uthome ndukahane ta nyukwo maramari riu ri taitucoke haho kahora tondu he handu rugano ruru rugathie rugatuika serious ri no hindi ngi ni twaheanite rugano rwa maithori riu umuthi ni kiondo marona tugitheka haha wa akwirite uguo oye akorwo cenje withambite ni guthio uthire wa maramara ndoka gwithamba woka gwithamba uguo akwirite ndugethamba yes I'm allowed gwithamba enyumba we nyumba niguo gwithamba enyumba we oka withambe niguo ndithambe na riu ri ona oka wa kumenya na kika ni uguthiete undu wamenya ni akunjika nikio hari story ria ndakwendire ni akinyaga nyumba ona hena ciana hau akangoma mbere ya ciana agakoma nawe ni kana kundora na ciana kana ni ngomete na mundu. He was a narcissist. Kitu kia mbere, take off all your clothes, lies there. I want to see. Kwa etiquette tondu we muithiramu athia akiorona mai ri no uria withambire na mai you are okay. But akora anything beyond. We ni ukumenya. I wasn't supposed to be wet. I wasn't supposed my panties to be wet. I wasn't supposed to be kamuri gikorwo nako hau guhurota ngoma. So the first thing he does is put his fingers on me or go with me. Okay. Nikio ndakwirire ni akomaga na nikinya mbere ya mwana wako cio wa mwiri tu nikio ndainukirie mwana. Yes. Niguo ndakeyonagira maundu mai. Yes, to prevent from what I was going through. Na niwona goko mucie ni ndina ikaro. Tondu ti mucie ni kwa shushu. Niguo. Na ma aunties na shushu ni akua. So I had to prevent this girl from seeing a lot of things which I was going through because lazima ningevumilia kwa hii marriage. Nikae. Haya thuru ale doka ndamithura. Wakeri. Ngikara ndinyika ngiruta ibarua. Ni ndabada guithia githurua rikinene muno bara gwathire ati kiago ndekirete nguo ya kihindi atwekete nguo ya kihindi igikorwo ina wekiraga nguo cia hindi ni ndake moyo ndorari ndagite gose ni tuitace zitiro ndenda kujita Zainat Zainab ina bure cia guithiri ni agithweri Zainat ni ria kihindi Zainat akandeo nagathathiete India na ngacoka gona nionanga ni koma tiga kuraka akabaithia hiketio kundu ndamenyaga ni hae na kamugunda ngirihaga rent kuria gutirio naki wana u ndaumirio uguo na gatimu gakwa ka mubira o mwaka mwana riu re tikirete nguo cia kihindi ri githurua rikiu kia kihindi ni hindi mwe gikigwa bara niki ni guthira ka niki ni kiria mukanda watinikire kakiare giikarite atia kiu kiare mathurua maria manene giatinika hage kahana iburi ndore wala nguo icio cietagwo Punjabi aro ya moe Punjabi macio okay riu giatinika ni there's no way ningeishika riu we bara de bara kwanza de Kenyatta Avenue na Ikuru gigitinika mukanda ngigwa huru na tore na buibu na ndanaga kuoka uka kihindiri no githurua giko ria kinyire ngikatia gikiruta nyumba na kwenda na thurua riti ithatu igere remwe ngithi kurugira ngui undu ucio ndaugire last time ndathi kurugira ngui anga mwene nyumba ndahingirite ngui riu cikihanyukie cikinginyia handu hetagwo njua lako ndakinya hau haria ndathire kuhitha mutarori guikara thi thurua cia tene ciekaraga brada direct brada karia gagitinika no riu nie ni ndaigua kataka ndi wa ngwelo kanyamu kaka ni gatinika riu ni njiki atia ngigucia matirio ya tajiri ya hanaga na ironi gicoka ngirutania hau haingiraga kiria ngiko ngihana ta ndeko nwanyita riu thurua-ri niguo ikinyite nginya bode riu wamegucia rigize mwana uyu wothe ugutigwo hatareke niguo tondu uyu gucoka na guku riu ni ndirathi ngĩiguaga rũhuho mwena ũmwe ngiuga ndikwenda thurua-ri ni na riu ngucoka guingira wira uyu tondu wonana na mundu tondu thaingi ni ukuona na mundu na 500 ndari na mbeca cia rumu ni akuingiriria handu chochoroni ni akuingiriria handu kibuba-ini winame
ati Simon kurera ciana ici niguo mwana ati gwiciria mwana ndari na ngima metha-ini na guikara ugeciria ati mwana ucio no mwaka ari. There's nothing you can do for that baby. Na nikio ukuigua ndakwirire ndaikarire lodging na ihu na ndathiaga na arume na ihu riu nginya riria ndaciarire na ndaciarire to muthi na rucio ngicoka bara. Kule mundu anjuririe kana nika fuku ndathomire nikamwambia no, na nikamwambia mimi nikaweza kupeana story yangu kila siku no heanigire mwaka. Ngemwira ni ona nidakoranaga na mundu akanuma nyondo nipple igatinika. Kuruma niki? That's his fun. Oh, yes. Kule kusikuizi nasikia hii hawa majenzi wanaita fetish. No fetish eno ri. Ni ugucemania nacio? Arenda gukuruma nyondo. Saimo. Ndanakora na fetish wa kuruma nyondo. Ndanakora na fetish wako ni twist ni bo takare ndio kare gasanyo gatire. Kaitio. Akamethiurura. Ngai. Riu akumenyita uguo wega gucongonyora na ndaenda thonge ati eruo na hindi wakurite mbia cigana 500 hindi kai kwari mbeca cia batu ndukigwa ruo muno nginya muthenya uyu ngiraigua no nyongithie mwana kana mwana ucio kaigua tingimutha ngundi ni uri kungi gucemania nake gutukonana na fetish wa guitwo guguita arenda massage wa mwita ka massage ri ugacoka ukamukomera na thutha ukamuoya ngingo ukamuita nginya riu akagamba nginya riu akagwika uu. What do you mean? Nake kugo munyonga kuura munyongo methora ari kunyonga kari mundu mari kumekeka street-ini ici ni kwanza kugereho maundu ma massage andu ni kwaga magaga kwaria no ukorane na mundu wina fetish ya we guthuguma ni nyona maundu macio nyoraigua leo ule andu marajaga ne tofu ndamwira tiga tofuku kuri wokire erire muiritu arie wega ni aroka arenda kahinda gake o aigue kahinda kau kai na weru muicio rene ni guthambia tondu hindi yo rimwe ne massage na kiaugaga mini kinyanyui ni mukuru ni tonaga andu ni ndaheagwo mundu ithora nunga kanua maguru ka mundu mukuru kana o hindi uri mukuru ndiwenje o hindi uri mukuru ni kuri o hindi ni mari muhindi ni ari njuire mwiri mugima koguo atumia ao ni mamitikagiria guthie massage kwenjuo riu kumwenja mwiri mugima ni nginya ndeko uco ndamenjaga na mbikire sa njuire cikaiura magego ni tondu arenda umwenja ukiaragia ndukenjokirite alafu amwenja we na ilo alimi na ilo alima unafanya kazi gani makanga binafanya wewe wakiraga kwenda wewe mbona manyamaza mimi tisipata lipa alafu amwenja ukamwenja ugacoka ukamucina na mai na riu ari hagiri ithatu umenye ciaku ni 700 mas 50 700 tu mawe tondu rumu ni ya mwene nyumba maguta everything powder kila kitu ni ya mwenye kazi leo ndakora na andu mena to fetish leo ni ndakenaga riria ndakora na mundu wena to fetish turia tukumumithia takari kuringi ni kari kuringi wanyu kore mundu wanenda umurume gutu ai kawaza managia na goroki goroki it's the pain ahead riria ndomire kwa muthuri ri Saimo ni omothera akora nguthaka na haria kuona ngirira umenye today sijui no njethire muno ri ithorima baba niguo tondu ndi mundu murathime mani family no yaku niguo ni ndirararira sijafikiria kitu pain ria ndanjiriria ndi mucii ni my brother kundiganiria ndacoka ndaruta kwi muthuri ni atumire njuke ngarora arume in another angle so the thing I could do if you want to hurt me I'll hurt you more yes tate ali diagaga gukua pen knife ni diagaga pen knife ni diagaga pen diagaga pen knife na nikio ukuona ndathire nginyitana na kikundi kiria njui ni kiuru gia Kanu Street riu ri haha ni kuri wajira ni kuri mundu ugukwa akwire umurume ni umurume na magego ni rona ni maigana yani ukimuuma ile akisikia uchungu ndio haja unaona kule mundu urenda umuhu kama massage na guku
ukimuguthaga makundi yes fetish ni mingi niguo no riu nani kaka kaundu ga kuhura na ndabera karuta he muthuri tondu muthuri ni ambaga agakoma muriu piu ndangeiguire kindu ni nani ngimenya this is my revenge zone ndoyaga kamuti ga cabaci ngamuhura turungo tutu tuothe rucio agokira akoria nilipigana na nani so unaona nilikuwa na mrivenjia sasa hii kupiga mwanaume ndoka nginya ndoka nayo ku street ni ndio ndaroraga mundu nga imagine uyu akomete hana ino ni nyama hii nani ali ukira ngumioya no kira kunjuria ngumugutha cufe aranya what yes I was that angry niwe koraga ringi ni mwarwa na mundu ni mundu ukonjetia mbeca ciangu kwa mundu ati mundu gwetete kate akunengerete mbeca rucini agaguita ni pepe sangu mbeca iria akurihite nacio ni ndathukaga gikundo guo ngekira mbeca ha iguru nie ciakwa ndungioire hapana ni tukurua na ni ukuhota kurua na arume ai gutire mundu gutire mundu we hinya ta mutumia angry by the way agiethera ciana mutumia angry agiethera ciana ni mundu mwe muru piu na gutiri undu atangigwika and that's why you see in today's society people can just kill niguo nikiora igwate mwanaume alikatwa aliuawa ukaligweithia njia wapi kuanzia hapo saimo niguo nwanyita ni mundu urambita kuhura hurwa aracangacangirwo kabara gaka karoka geokite by the time this woman becomes strong niguo this man amemfanya kitu useless nwanyita ndio kwa bare no ndiajagiria hau niguo ndiajagia haria niguo ko tuwekete mundu we habara wega ugoka wifangite wega ukamenya mundu agithi gukugutha ngundi no winame omuoye kana hakuranie mundu niguo nwanyita so huwa si ati hizi mambo zinaanziaga mbali hapana zinaanzia si ati karibu zinaanzia mbali niguo no ukakoro it's a wound by the time you are on the streets you don't care about anything niguo urenda kumenya na mundu gukurehera wana no umurage yes niliwe kora handu ta hau yes what happened I went with someone and he had given me 800 shillings. Ukimenya by then 800 was a lot of money. Niguo. Giona na haru mwiri ona andu arari it was something comfortable. Gimenya dageji kodu. Niguo. Murume ucio ni endire kuhura. Adunye bia. Okay, iria gukunete. Yes. No le mistake ekire ri tondu nie ni eva ndokiraga 10:05. Niguo nyinuke gwiciana 5 rucini. Makari. Riu endaga kuhura ario uriri. Nwanyita? Niguo. Leo ne kunyita ile nimeamuka akinyita ngingo. Ile nipatie pesa yangu. Na leo pesa cia ile yako ndutari ni pesa 3,300 ni ndabite guthie na mundu na 500. Koguo ndina pesa maya. Wenda ciothe. Saimo. Hari na shufa ya King Fisher. Leo noyo damu guthie nayo ta coffee. By the time he realized anatoka damu, nie ni metha ndoete iguru tumetha tutu tuigagwo turunjini na ngimuigirira na ngiona uyu nikiendelea hivi mimi nitamuua no kumba ndomire ngihika rumu na nja na ngikuruka na by then kitambo hawakuwa nauliza ati umeacha nani ama umefanya nini no na shufe no ndimuguthiria nayo ndina dot cia thakame na imenikata in fact kiara giki ndati nikiire hau ndikoragwo na finger ya kiara giki ndati nikiire hau ugiciria ni uthiete na mundu ungi uyu ni wa keri 3,300 arenda gucioya ciothe na gutumirite for more than 5 hours singekubali makiria mamathaa 5 na 800 yes 800 na thaici ona ndana kugulira irio na gutiri undu oka akurutwo bara but me my aim is by 5 I want to be awake ngoro gwakwa by 6 ciana ciakwa citiri ciamenya kana ndaumaga njo tuku citiri ciamenya no ni ndaumaga thaa 4 ciana ciakwa citoro na gucoka 5:30 cirio toro citire ciamenya no muthi ugo cieciragia wara mama angu analaga homo kana mathi cukuru ri niguo mamu wao thiagwe gwetha no rucine nie ni megukora kukurugetwo cai na mbeca ciao cia cukuru magathi nunani ngacoka kutoro yes muturire ucio niguo aturaga yes na muturire ucio wiruo na they outside let people not think that women love doing what they do it's so painful I know na say by next day mundu igua gatangiruta ngothi you feel like you can unskin yourself
it's so traumatizing na undu cio ona mundu agiciria ati mundu ni urathi with another person and another how ni hongoruta uici. Okay. Yes. I would rather still than getting a guy, different guy every day. Tondu riu muthenya umwe wakoraga wina andu taigana. Eri. Okay. Niguo mbeca ciakwa cikinyanire. But there's a time when you don't even get that money. Okay. Niguo niguo hau ngurutania nganyitana na andu niguo nie njie so that I can get tondu ti mundu rume uyu nderete nja ni irio na mbeca cia ciana ciakwa. Riu ngako convince ukande haturio hau nyama yakwa ni nduge. Okay. Ugicunga we ugiukira ugakora mwene nyama na nyama matiriho. Ni ndirageterera. You know that I had to change my tactic. Niguo. From staying with someone to late hours for me to go with you. Niguo. To coming earlier, making you drunk, giving me money and ngathi ngagutiga witoro. Niguo. Riu ona kiria giatumire ngeciria uguo muno ni kuri hindi mwe ndakorani na mundu tokorani hena pool table ni we haikaragwo lights cia papo. So I thought the guy was very okay. Okay. No tugikinya room ngatawa to uyu ukimumulika. Okay. Ari na muhare se ngai ate muhare ari na muhare riri no ria mundu ethoga gatwika white na gatena ena mahua mapareto ngai gemura kirori kia jeshi ikirori bas na go gemura ngiuga uyu na matundu hindio ni hakiri itari ati kumenya ati ngai ni ndamuhoyaga undu agika ndengiria kioro ngiaria na ngai ni to ine ngai uri kundirethaga I think it was just a way for you to make me wake up but there's sometimes I could talk to God akina na ni answer instantly. Wathirio kira ngai atia ngikira kioro ndana mundu cio akiruta shati we ngiona muhari uyu ndatwara mucii ndakua ciana ciakwa tugwithua amuranyikana uria muhari wari thoni mundu akagwo muhuo gaikara nja ngiona ni ra ciana ciakwa itharo mwakitwo muhu mutari ona ki ngimenya mangingira kioro ngira ngai ma tondu ni uramenya ati bata wakwa nduma mundu uyu niguo uma mbeca ici anengira akibaba tenda jambo akimiu iyu muhare ci jaki niguo aya ngiuma kioro ngikora mundu etoro aya ngororo toro ahero wa ukoma matama kana tondu nie no turatu ndukumwita ate mwete Simona gayara ko heria kiundu wa mugoya na yo coki wikate no turatu twakondo ire ngitipito ona dia hutirie igotiria kena dia kuhutia kindu tondu muhari ucio wari shouting okay ni muhari uria ungikorwo wirio waini uhane tawe gazelle kitu mbaya nwanyitha ngicoka ningi ni gukora na mundu ungi akandiha magana manana ngekira thi wa bible ai tondu no athia na bible rojingi gutiaga bible ndukaenio ni mundu rojingi ciothe ci bible niguo riu ngona haha thi wa mwathani undangia ati thi wa mwathani Nilu ndagithie ndirathoma bible ni wa cucu ngimenya uyu ona muru uyu tondu no ni twamenyaga ni kuri oraga nini kuri oru ndamenya umundu no ndamenya kana niwe ndamenya kana niwe unyanja but you don't care ni kwa no unyanja na bado no hidio andu no maraga go rumu okay akimenya ona ari muru ri haha thi wa kirikaniro ndangioya mwathani yebia Maka imundu ucio ire mbeca ciakwa kidigiri ciringi 50 no yo gikate riu kokomire kagire toro we okirire tene ari mundi wa itunguru okay okirire thaa 10 wona ndirokira 5 ini ndokira ndakora ndire ciringi 50 kaye masai mudari jima oye gicoka ngiuga riu kuma hau nginya gwako guthi maguru ciringi 50 ndimagurire irie na mugate niguo mathi cukuru baithe ni mugate wari ciringi 12 iria lita ni ciringi 18 things were cheap niguo magithi cukuru kwa ini ucio ngicoka Samarando iria ndaumire ngithi guciara ngikorana na mwana kio ngi hau onake ni twacirikianagira kuia akiingira kono kioro kwari na murefi akiuma na mbia akijesta kukuona ukushika 2000 wende hu ngimenya thank you ngithi muthenya uyu ngithondeka njuiri ndathondeka njuiri ndathondekaga njuiri igakomo no riu uyu wa itunguru ri twinake ri ndari na gapamu nyitete atia uguo thutha ngithi ngithondeka njuiri no hakiri ciakwa citiari ha mundu uyu wa itunguru
Gĩthi tũgũthondeka njuĩrĩ yakwa ĩkorwo ĩ smart igagĩkorwo nĩkĩo ndĩrairwo gũka kũu thikũ igĩrĩ ũyũ mũndũ wa itũngũrũ nĩaramenya ndarakũmenya arona ngaro njerũ gacuĩrĩ habari yako ngĩmenya haha ndacenjie Gĩthwaĩri kĩingĩre Mombatha salama sana wasemaje kariu wambaje Kana ifikiria wasichana wa Mombasa. Wewe ni wa Mombasa? Kemwira yeye nitoka Mombasa tena ingeelewa asubuhi. Karibu kaka wasemaje? Na kile ni ule wa Thogonoi na kwa hali ya Thogonoi. Unajua mimi nimetoka kule Thogonoi. Nimetoka kule Thogonoi. Nimetoka Thogonoi ninajua. Ni mwadi wa mashugu boga. Nauza wa viazi hapa na sisi. Exactly. Alehe chocha. Ule okite na indo cia thoko. Na ni ule ndimucoreithio yuma. Tondu urajire iyo. Runa ere kumuha. Riu kwanza hau ni menyete cetirizine ngikirira mundu njohi ni komagia mundu. Do. Cetirizine. Eno ya homa. Ugikira njohi ni komagia mundu. Ugikira paro menya gutuikaga nginya ndagitari. Niĩ ngĩmenya oyo ngĩta mũire tukiwetaga ũmoni ngĩmwĩra cetirizine nilete. Karibu kaka njoo kaya hapa. Naitwa Hadija Ali. Vipi hali kaka? Nio gathuri kau tondu ndiakarekire karugame hau. Ndikaga kera mpenzi wewe. Njoo kupa. Baba tupo. Unajua mimi natoka kule. Mimi tukiingia kule na nyorosha kabisa. Nimejeka nyumbani na nimekuja hapa nimejifanga. Kwa sababu mimi nataka twende tukalale mapema. Mapema ni best twende babangu. Asemaje una ngapi wewe? Mundu wa Mombasa kumunengera 2,000 na ajire manana aine na 50 akidigire 50 kemenya we no mamuthuri ucio ndamukira cetirizine tondu ajirie gucinzia hau kije inisaidie garare mimi naenda kura nyita wega ngimuria wira uria wothe ukugete arathi kuruta rumu guti watuika watuhu useless kayona ngimukinya rumu ngimukomia reke njethe muthuri ucio mbeca ege ko mutio ego hithambia ngai ndamuhura tero ndamuruta nginya guo mamuthuri ndari kindu ma tiga ngiririe igire nengerire haria ndari kindu ahithite ku ngirora kona-ini hari kamuti andu atene ngwicirie niguo mekaga makoya icio makonia maria mokite nao namo mawira makoherera muti-ini arugamitie hari kiria makonia make mawira riu ni ndona makonia marugamitio hau kona-ini ngoria sasa nini magunia za nia mekuja nazo huku ngira atiri subebeze magunia ni ora hakiricia kocie aya ndakwira gikuyu na mbia ndari ngue makonia ngora ngikijira pana we fungua utoe gunia 2-3 uza kununua makaa vitu kama hizo ngaigigurania gatagati wa makonia ni hena 21 pesa ciothe cia gitunguru ugikua ona ndiakuire saimu tondu one even if I'm a mother and I've gone through so much no ndamenyaga huyu kuna mwanamke anatesa mahali because of what I've gone through I knew definitely ni atigite mutumia wake handu akirira nima so huyu kwa 21 inaweza kuwa faida yake ni 5,000 niguo kumutigeria ngiri 15 joe ngiri 7 ici ni cikamuiganagire gitunguru kingi niguo no anyita because I couldn't do worse because I've gone through so much ni ndamutigirie mbeca ciake na ngikuwa ngiri 7 riu ngwiciria nderehagia oigana na ngiri oigana na by then gutiari na ngiri ndugamu ni mari kana meri kuguo ngiri 7 ni mbeca nyingi na ndaigua ataingira ciana cia actually wa mutigire ngiri 14 ndo mutigire 14 athi na mbere na wira wake tondu wa riri I knew behind this man's arrogance and everything there's a crying woman. Very true. Because I was a crying woman. Mwanamke ni angiarehirwo gwakwa bearie wega ni ndinde ngiurura ngomeja yes. Ni ngiahurirwo ni tondu ni guoka mundu ndarega kumurugira cai na ni mundu muka. Wanyita. So I went through hell because of a man. So I couldn't do the same. Ni ona ndigũkũhenia saimo ndingiakuhirwo ni muthuri wa mundu tuikaranie. No. Tondu reke turekanie na kuu tondu no menya kirabu mundu ndamenyaga who is who niguo turekanie na wewe inuke because I know behind you there's someone crying niguo but that doesn't mean it makes it easier to be
a prostitute. To be a prostitute is the most agonizing and painful thing. What? And it's the simplest thing ngoma akuonagio ngiona mbia. Tondu nie ndanaruta ibarua kwa mucumari. Akahura na njagi akajendaia fulana. Wanaruta wira kwa murogi. Ndanaruta wira kwa muganga. Muganga. Ngimuthambiria ngirwo ni ndirathi na ice. Ndanaruta wira wa kurugira. Kwa muganga werirwo ni urathi na ice. Ndirwo ndirakuha muthuri uyu. Ni atendera muthuri ucio mwenye nyumba. Kwa ngui kuria ndarugaga nginya gathura nyama na mutu na baigire. Kuma sababu nyumete kuruga niguo ndiroka gutunjwo matumbo bara. Ni ngui. No anyita ndaruta ndaingira kanitha ndaheo mbeca ndatemo kuguru. No one wanted to understand that. No anyita niguo I went through I tried everything possible to kiona riu the best thing hadu mutana ni akindu na mundu no guthi kuneana ni chika chukua rete na riu kindu nguongerera ni boldness yakwa niguo na warehe wano nae nguhure wanita na nikio kona na isinya na girode riu ndio undu ucio ri ni ukagaruka mundu riu ri mo riu hindi wi muri uma riu wa behave gate ona ndingiarirwo to ndiendaga kunyua njohi ndio wanyua njohi si jawaipenda nilikuwa nataka kukunywa kitu light kama guarana hivi na njohi ni yandegire piu igenyure njohi gire niyo o mudrume ukungeithie ndirona tarenda kujika uru Kwa ndigwetha mbeca wekaga atia rihu no ngoikara na emwe haya seti niguo ukera mundu nipewe bia riu era andu ta 10 ri ayo othe ni maramenya mena muhiki no ithe ndwacokie njohi that was my target of getting money yes uyu waracokia okoro o cuba ni aroya ciringi 20 kana 50 ri nditari na mbeca so I was using that tactic ningiahoire andu 15 njohi niguo but kwa ikuomba bado kuna mwanaume arrogant kana hari mundu muka ukitara mundurume wake kirafu na ni agukuruma peleka umara yako huko ulikuja hapa kuomba pombe wewe utumia akili kwa mumara no nguhure umakire ugwikate ugatigwo they never know that a woman on the streets gets hurt it's so hurting na kugikora mundu wefara ni undu wa we mwene kwenda ucio ndoi life niguo no mundu wefara ni undu wa thina mwathani aromweheria mwathani aromwikira maundu mega mwathani aromuhingurira njira ma akorwo na njira ingi ya kuona ciringi tondu mundu ucio bairwo cini kana mundu ucio iguru waku saimu mundu igua gatangira thi pasukema and that's what brings you that urge to want to die nguciri ni maroho maria mundu akoragwo akuite ngukoma nginya na mugorogi yes na mundu ona turamenya kuria mundu umire ni ona kuri mundu twakomire nake ngicoka koigwa rutaga wira mucare barathi koigire nona riu nuona maroho riu ndathekio niki umeona ri ngurukire tugire no ni ya gukena harima ndire woi father you know niguo pahali nimetoka Oi kutoka 2 weeks ndakwira he's done wonders ni family yasa okay oko urina do loving niguo ado down to us ado makakuonia te Halima you are loved niguo o waigua ate Halima ni urenda kwaria urathimo ni ana ndo amucie marahorite amera ole akoigwa ni akoigwa thoni ne ndauga ri ndangiririe marakwira atia ni tuona rogano rwaku riu ndiraigwa ndiraigwa oruo njunjikite taba undaririe tiriri tondu ni woka street ni ri na ringi kwi mundu terorire last time mundu wa muci ni kigwathire na mbere ni gurege gucoka muci ni guka wakuire tondu aciari aku my mother died when I was 2 years yes so I was brought up by my grandfather and my grandmom so shosho niwe wambire gukua ndina ihuri ya gaide tukakatatu guka nake akua ndina ka last born ndina nda yake ya 3 months so akuari gukirwo nyumba iyo iria yakitwo ni ya ciana cia ciana ni ya ciana cia baba na mami that is my granddad ndametaga uguo mwana riu uri ukumwita shosho kana maito ndari na nafasi na noni ndari kuo ni ndahuritwo ni muthuri gacoka na hau niho ngukwira ndahurirwo thimu ngirwo njokere ciana ciakwa tondu ndacitigite nderwo ni aya ndimatige ngimacokera ciana ciakwa by the time ndiramacokera ngicoka niguo gukarakua so the meeting
nwanyita Niguo. ukaniamba akua ndena ihuria mieri 3 na ciana ciana guku ndoka nderu ciana ni ciarahereka ndaci ndacigira na kuma kwi muthuri na ngioka ni gucoka guku ndakinya na ikundi na igana Nikugo the best thing I saw ni guthi kukombora lodging tondu warega gucoka mucii tondu ni wirirwo ku kwa kiti tiate kwaririo meeting ine in the committee gokiario ri ndiri matanga-ini kuri muthuri omiria gioka kijira atiri woi ari mawitu ndakuiguiraga ngimuria niki akijira woi ngai aroko oria fathe ya uraugaga fathe agithie we ni wona thina wi fangema na ni arakuririe kirio ngienda gwika urakira ngimwira ndukamake mzee kila kitu itakuwa poa akija mimi nakuombea tu Mungu ndiamenyire uria muthuri ucio anjiraga komiti nene kwanjitio kurio rima tondu ni arokire ri araikara ku nena ihuringi riu tuma mathiko nono ria mundu akoragwo atehurite rukungu niguo ni irio muraheana family yetirwo thiini na nie ndietirwo niguo so the meeting was done without me doka kuirwo ni my brother ukirwo akijira imeambiwa mtu mwenye si mtoto wa Gathoni na Mwangi asijaribu kuika hapa kwa hivyo ni ujipange niguo ore ugwajia guikara na hikira akanu street hau tukaikaranga tondu wali ndageretie kumathaiza muno na tondu no ndahitukirie mwaki muno muciiri na ciana ciakwa na rire ndari nacio hau ni cia tutukirie mwaki ciana ciakwa nginya ni ciahuragwo kuri hindi kaugetagwo Jamal kahingiritwo ithanduku ati ni kahutie iria ri ithanduku ria ki ria iribati na kuri ndirakomete thibitari ngikora ciana ciakwa cikomeirio makunia nyumba ya kwiriria ankwa yakwa ta one month ago so I didn't know what I was ndiwe kiria ndathaithaga hau uguo ni ona ciana ciaku ni ciagereire kiria yes ni ndio unaona saa zingine huwa na understand hata wakinyamaza because they've gone through so much uguo hu ni humuranirwo na andu anyu thank you tondu gotiri uria nguingira street ndena ihuria mieri 5 ndure kirafu ngaingira kirafu plus kirafu ngathie nginya ngatuika ndi muici ngagonaga rithiti ya mundu ngathi kuhingirwo nyama ngarutwo kirafu ngathi guciara mwana ngacoka nyumba lodging na ciana na muri street ya gatatu ona guka na ndonyu mari o hau yes yari muciaranirwo kai tuciaranirwo igana tuciaranirwo tu muru wa maitu ajirire rangedeithia itacoketie ciana kwao ria keri oka kungira ndina ulcer ndingi bleed ajuririe kai ndaheirwo matumbe maigana atia waira akwa ni kunjie ciara athiri akirende emergency medical yes tondu nake ajirie mawira ma matatu emunini so he had money nake ajia kwa dishi indo cia Rastafarians so by then hizo vitu zilikuwa na pesa so alikuwa na pesa mimi sikuwa nazo na nawe kwamba kuga alimani arudisha watoto kwa baba yao kumsaidia kiwa yeye ndio na ndama chokia for 2 months niguo ndiroka ngerwo nginya ni matahaga mai no ria maraherithio no ria marekwo na guko ndirateithika bado ngomaga nja so si kuona difference ya mimi kuwapembeleza na sioni hata difference hii hata wakiniza why I had to talk kwa sababu ndirakinyete hadu ona Mombasa ni ndiaragia na mundu no niki ona ngimoria gwitu niguo ndakwirire the last show unakuwa so lonely alone since childhood tondu ona kuri mundu ndonire andika rugano ruria rungi akiuga ni ajui na niwe auntie yakwa wari sadist warumaga shosho ta mwana and it's true nginya ngimwira thank you for knowing me nio ajui na oe nginya tata na nio nginya tata ucio warumaga mami kogo nionaga na ngiuga haki elima angepata mtu wa kumshikilia angesoma ni ndonire mundu page yaku ujui niguo ali comment mpaka nikafeel tondu shosho warumagwo ni tata witu ta mwana tata itu anyuaga njohi agoka akajia kumuruma akimwiraga mundu mukoyu amuruma nginya kamwita ngui amwiraga takataka mundu mukoyu ni ndakwirire ujiari na tata jogole kidikana gake gakwirire nyumba gakihia okinya kiuga mbugu itu akiraga mami uma ukamurie wamuraga kana katajitwo mami wa ithira
ni mwiri tu cio tumire njigui uru tondu ni ajui augire ni ajui na ni oiginya tata wito she was so brutal na tata cio wito nowe ukunjigira ciana nyumba iyo ya mundu ukuite tata cio wito nowe ukunjitira mwana wakwa mungikiria arenda guthi guthomithio tata wito niwe ni destroyed na nowe uteithagia ni waithira nginya umuthi uyu. Okay. Niwe gucoka mahurire thimu manjuria oro story yakwa ki me I'm talking about what I've gone through. No akuhurire riu. Na family cousins here tumeona story yako sasa uone kama hiyo ni kutuanika nikauliza nimewanika nini ni story yangu kwani tulikuwa na nyinyi mimi sikuwa na mtu nilikuwa na sabai peke yangu onaginga tukulia ndinga takulia ndara godire kwitu sina kwa kuenda kwa hivyo hakuna venye mtaniambia leo nimewaosha nikauliza vai singekuwa no wewe kwa gutire hakuna ugire matikana guthike niyo na matikana kiriisa imu wale wachane na mimi ndiru ratiga bitterness yao nireke gwire nimeforgive but siwezi wataka. Okay. Hapana. Andu aria manjariirie platform-ini no marora thimu mathereme na Ngai amahe matuko maingi na mundu wothe wanagia na kanwa ga kuhurira thimu uguo akanjira ati Halima, no, you are loved, know that you are awesome, you are beautiful and you are what anything in this world. Arora thimu tondu ni matomete ngacokia ngoro yakwa thi niguo na ngaigua ndi mundu na ngakorwo ngifeel ati they appreciated. The love I've got from outsiders is 1,000 times from what I've ever found in my home. Even from my own children. Wanita? Eke gwire saimo, no we do ni ado, ginya orie, onatika baigiari na gikero nyajie koina tene. Nyabie kwanirira. Nyajie kwanirira mimi nilikuwa. Yes, na diona ona sikudanganyi saimo hata nikitoka kwa hii platform siku hiyo. Mimi nilikuwa najua it's a failure. Hapo ndio shetani alikuwa amenifikisha reke gikwirema yana giuma haithi ndio ndirenda uthire horekete ndamenya kama ndire na comeback na ndamenya kawe ni wajalirie ndaigua no ni we already ithagia kunjuria ni ndietikirie in 2 weeks ndina mbeca more than 30,000 ngigura indo cia nyumba na kuriha mathire ma nyumba ni ndietikagia ndimo yakwa nginya ndona gatengi bust kuri mbeca ciringira okoria ii Hapana. Ginyorage balance maita matatu. Ni kuri hindi ndahinyaga thimu ngahoria, ngakia, ngarora balance. Ngonera njira 27. Ngahoria ringi. 27,000. Ngora nginya tengiruta hau nje ukamaka. Kera mwana kwa muka ukirari chini tena kanuna sifuria. Tothie ngona riu ni ciathira ringi ngona he. Saimo. My God is an awesome God. Amen. Na sasa ndio nimejua ati he is a respecter of no man. Very true. And I'm going to choose how I'm going to live. Me and my God nenie dewe. Niguo. Ndikwenda gukanero ati Halima ni igire dini gutire dini ndinayo. Nie ndina Ngai uri urugamite nani haha. Ndina Ngai wa Saimo, ndina Ngai wa ri othe manjite kuja. Tondu othe ti ati ni akanitha omwe. Nie ndira serve God uri ura serve ni aria meho. Na aria mena tha. Na aria moya ati mundu ni mundu. Na mundu ndagiru ni gukorwo na ruo. Nwanyita? Niguo. Niona niguo Ndo dalile nie ndiye ciragia gwikira open ni kuguru gwakwa tondu muthuri wakwa njirire we kwenda unaringa na ukona mguu kaza stop ati mguu kama that's stop iriu magoro wa moria ki una dalila nima ngiona mothe mara ma left nende knocked knees tikaba ndetikire oye no riu kaba nginora wanora ari ni ciuraga no ndungirahotire kunora riu ngicikara ngimenya oi na niguo nginya na athuri mangikuha mundu kirabu uiguaga mundu agikora manyoto macio kana ringi akuhutania uru akwenda riu niki umite wi umite kinya no umirie mundu withongana kunjitira uria na ni akumotoranirie ni akomithirie yes akomoya komoya ni ano augire no anyoro ina mama batandwe kido kigiani like you're something useless. All those things come to hurt you later. Ate kiasi mundu agithiko kunyita o ugakorwo wejita yaricite ikobire ria kuona na rio it's either you call me, touch me and buy me, okay, or stay away from me. Niguo Not only ogethio nyita nyite avocado hau
ugathi komenya Ucitotie. wewe nunua yes Okorwo nduragura utigane nayo. yeni Niguo. niguo riu twakoranaga riu thaingĩ ũgetua mwega no riu tondũ niĩ nani anga ndarĩ na rejection nginya kũu bara riu tondũ ndionaga andũ a kũngũra riu ndatigaga nganyitwo no na we rũciũ ngakorwo ngĩturwo nĩ mwĩrĩ mũgima Nĩkĩ? nĩ ũrĩa ngothirwo Ye? arũme arebi nĩ very arrogant mũndũ nĩ egũkũgũtha Ugo bara nĩ ũgũthaguthĩtwo. reke tuhurũke Ye? hĩndĩ mũhũre niĩ Ũgĩkarutwo magego rĩ? ingĩkarutwo magego rĩ ngwĩciria magego akamarĩ magego mũmiria ngaringĩrĩrwo mrĩmĩ Ati ũnjire wĩna maigana. ndĩna magego 14 Watarire rĩ harima. ndaraga ũũ let me tell you every normal human being kũrĩ tha iria wĩyaragĩria ngĩũria woi arima na wĩna magego maigana ngĩka Ũgĩtara. ngĩona maigũrũ nĩ mũgwanja ingiuga ũrĩa ndigũtara macio bangi ngoro yakĩkĩnjĩra hesabu kũngĩnjua hesabu ngĩkora ndĩna 14 and a half Aya wĩra nginya half. mangĩ minus ngiuga mangai 17 and a half ndiri rĩu nĩguo na ruthu aranjĩra kwanza wagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrwo magego rĩu we ũtheke Ĩni ũkĩagĩrĩirwo gwĩkĩrwo magego. kwĩre ngai ũrĩa ndĩragoca ũmũthĩ na ngai ũrĩa wandahire gwa Saimo nĩwe ũĩ magego makwa Nĩguo. na kamba kaniambia kiwe ni beautiful na nikikuja nitakutafuta jambo la reke ngwire mwana itu niĩ magego gucie ria guthagwo ngudi ndikainaina hanini ugaikara riu tondu kuri hindi ndekire giciko kia mucere gikiuma na igego nĩ ũrĩa inainire nĩ ũrĩa rĩenyenyirwo na thaa ici ndĩna mĩrĩma renyenya ndingĩta mauma ingĩtigũra tũrobu tutikiaria na andũ arĩa marutaga wĩra wa gwĩkĩra na magego ma mũndũ ũmwe ona mangĩgĩtũhe mũndũ rĩmwe rĩmwe twĩkĩre gũkũ important no nĩ maingĩ 17 harĩ matũkũruta no no tũngĩona maya ma mbere nĩ sawa akĩrĩ mega ma mĩtheko thekaga ũguo tutaga bũri tũngĩona maya ma mbere nĩ mega thaingĩ kitu nimekuja kulearn it's good to laugh no matter how much you're hurting tondu niĩ ndaikaraga ũguo ndeciria maũndũ marĩa hĩtũkĩire Saimo ngarĩra ma nĩguo kwanza ndĩrenda gũthiĩ saruni gĩtambaya gĩkĩ ndĩkĩigeri aya ndĩ njuĩrĩ na nona rĩu kĩrĩa kĩratũma tũhĩtanie nawe harima ta rĩu ndĩrĩ ũranjĩra ũhoro wa njuĩrĩ rĩu nĩ ndiangĩkwĩra baba itũ mbere ya andũ rĩu kũngĩkorwo rĩu kũnjũria ũhoro wa kũrĩa rĩ ngiuma haha ndĩrenda gũthiĩ saruni ndadi ndĩrenda gũthiĩ saruni ndũkamake ngĩũka next ndĩrenda gũka ndĩ another important Halima tondũ ngai ũrĩa wĩ thĩinĩ wakwa thaa ici ti ũrĩa ndokire nĩguo me I believe in great things right now I believe in ndirenda kũmenya nũ kũnjũria because no one is worth asking me anything nĩguo because what I've gone through I was going through niĩ nĩ ndĩndoerwo nĩ mũndũ Saimo tũgaikĩra gwake ngakora anjigĩire ngui igĩrĩ gũkũigĩra ngui igĩrĩ atĩa arenda kome nacio atĩkĩ na nĩ bara ĩrĩkũ nona Naikuru ũgĩthiĩ na bara ĩno yahingũrĩtwo taxis rĩ 58 kũrĩ kũndũ gwĩtagwo dog section koguo nĩ kũndũ nyũmba na fence yake so ngĩingĩra rĩ ũndũ wa mbere nĩ ndatuĩkire ndaiguire weird tondũ watchman yahingũra gate yahinga tũingĩra nake akĩhinga mũrango ũyũ wa cuma na mũingĩra nake athiĩ gũkũ accommodate handũ ha gũikara kana rĩu nĩ kũngũrĩta ndĩ niĩ yes tũingĩra kũu thĩiniĩ rĩ I felt something weird about the kitchen. Okay. Ndathi gũtaha maĩ. Tondũ nĩ ragwĩtĩkĩria wĩingĩ ũhungura. Yani we ndarĩ no horo amenyaga ngwĩciria every girl anaweza kubali. Rĩu ndaingĩra gũtaha maĩ rĩ I got the chills like na. Ino nyũmba. No at the same time nĩ ũrera Ngai akũhe wisdom. Nĩkĩo ndĩrakwĩra niĩ ndiũĩ kana nĩkĩ itamenyaga mbere atĩ no njarie na Ngai na njigui. Niĩ ũndũ wothe ndĩraga Ngai ndĩ barama instantly he was working and coming through for me. Nĩ hĩndĩ ndĩramenya it was me talking to my father. Nĩguo. Ingĩamenyaga nĩwe baba na nĩwe mwene indo ciothe. Nĩguo. Ũngĩamwarĩirie te. Barana gĩpura. Millionaire. Tondũ ũndũ wothe ndamwĩraga na ndĩgĩko-inĩ kĩu. Baba no arutaga wĩra. Nĩguo. Ngira Ngai he wisdom nyũmba ĩno ndamĩrĩga mũndũ ũcio akĩnjĩta akĩnyonia bedroom akĩnjĩra I've got 2 guys who are waiting for you magui maya ma German Shepherd
What? Ati two guys? Ametaga guys. Kose, oi Jehova, oi baba. Kutura ngukumeti we. So gehinya thimu mwena wa ringtone. Okay. Kihana tayarira. Give excuse mwa. Are mu Italiano. Okay. So I was like, excuse ma. I want to talk to phone outside. Ringtone digo tinika gemekira legi. Washman nifungulie ninunue credit watoto wangu wananitafuta. Mmoja ameanguka. Na sasa unajua hiyo kitu yenye nilisema ati mtoto wangu ameanguka na nikatoka mpaka nje ndaumire henya ngikinya taskis na nikuraura na fareo geza lift no menye ni fareri kuni mini ino ya gukara guku hapa penye daraja ya Nakuru ni umenye fareo ndire mundu tori utuko nikaya ataginyetie gwake thaa 5 cio tuku Ndugu sio nani aligirwo credit ino ri guthia kugura kunwa tu ndajui kwa hivyo mtu nilifix ni huyu watchman please nataka kununua credit nifungulie na kona fio de na emergency no gikinya hari ya pincam ndeyuire mai na madia kona nile na mundu no mu no hari hakuhenania mwana ni agwa mwana akwa ni aguthirwo ni tukutuku kiara. What? Na akiuneka yes hapa ikavunjikia hapa. Kile nilitaja ile nikendera kwera papa ni ajoi. Nini dale ile kwajagia kumwita tene. Because what I said happened. Nego. No, I saved myself, but this accident happened. Nego. Mwanako unikire ha the same the next day. Mwana kiuma shukuru agothiru ha ne tukutuku ikimutigania nikiria ni ate tukutuku ni matatu. Okay. Ici cietagwa doctor. Ngakihaicio uria kwa haicio mwanari akiguthwo ni gicicio ha. Okay. Agikiumana. Goko kiumana. Yes hapa. Ginya handu hari na fathi. No tondu muraraga kirafu no tindaga kirafu ri. No menya muthenya ndukaraga we maitho. Ta makamona akunikite guoko na araikara akajetu mkono ina niuma ngamuhe haraka. Na direciria muthenya wake ni gudiro he na kapapo. Gize mwana aunikite ginya maro ni raite kaja. What? Ukimutwara thibitari? Ukimutwara medical. Ohagoda kura ohagode kuria guthondekagwo mathanduku. Tundu agabaga Saimo. Kugabu? Eni. Tondu hari serious. Ohirwo plaster aikarire nayo 2 months agicokio igi tondu ni haunikite sasa na hapa pana nafasi na junili wacha hii maro itoke nje. Hatigiohirwo hatiga gututirisha. Nigu hatiga futhe. Okay. Akiohwo rigi. Maita maya. Meri. Ugo ruwe wahonokire gukoma na ngui ugo. Yani na no gucoka ngakuo ni mundu akandwara na ku shababu. Andu ara shababu ngakora na ma brother ta meri kumaragucia bangi ngamenya ngukomwo ni andu aya. Atatu. Ngauma shababu ngetua uguo ta mundu ri wona ndiramenya riu ninjikirire kinyatha giake na t-shirt giake na ngetua de free riu kwathona ni nie ndiragucia bangi gukira ma brother akione ndi we umwe wa wisdom kwa ni ndamira ichome washa no hakiri ule cirahura cirahura ta nyanagia fence igano daumire warugaga ngiri daumire ngiruga fence no ngioka gukinya ha shababu manyata tondu ndonire hau no ngukora na ici ngira no ngiuraga mami ni akuire njia bu mami dero ni akua oye ngigera yo ngigera ukiugaga bu nebo nyu guys Ndugu ndukahoro. Yes. No menya ukikora na aici na ni urauga bu. Ndungiuri. Kona mpaka huyu mwache tu kona shida mingi mwache ni twende. Ndauga gabu getugutania. Ai babangu ye oye ndacho na nani wo ina digire na miaka erere ngorete. Mami ye oye. Ogwo ndaigira ngeti ne nduvika ica. Atege thira na kugikonga ni akuheaga wisdom yo ya hindi yo ri ndaicaraga kukuhe wisdom ya kufathura hari utigitie niki anyita that's what I was asking myself for the last 2 weeks ati Mungu ameniwezesha ati mundu Saimo dojo wanyona rimwe na wajira unahama na utatoka huko na utatoka maisha ona tu ile ndo ya tiriri kuma woka guku ri ni maundu mari kuru ucemanitie namo niguo twambite kwenda twambe turikiririe hau harima no ni gukuhost ringi
I need you again and again and again and again. Tuende nawe baba. Wewe ni babangu. Kitu ya kwanza nashukuru Mungu kwa kunipa. Wewe umri wako ni mdogo kuniliko. Niguo. No umakagira ta baba. Baba moja ali uria wagiriwe ni kuhurira thimu akajuria kana nindite. You do that for me. Numa. Wakeri we niwe uragie ta guka ciana ciakwa. Ciana ciaku ni cireire. Ugacoka ugakorwo wina family ya bata muno. Family iha ati mundu ni karago thiko igiri akakwira ni unyuire iria. Kona na magana meri ni mpesa yakwa thiko ici. Uona igiaga mbeca ni njage kwira brother. Wage kwira kuci. Baba. No he ndi turanegena nake muno anjirite ndanda gutumeire sapa. Na ni ere ni tondu itamwirite. Ndo nawe akinjira Halima ajaniambia. Ajaniambia. Na ni ngikwira atiriri unginitirite kuci. Umenye hari o mwana wa Saimo handu hutiri. Niguo. No tha iria ita ni muria akoranaga na message. Niguo. Bro, zata ziko. Yes. No anyita ucio ni undu wa mbere. Wakeri ni ndathamira Mombasa. You are the only person who knows how. Na mundu ria wakwirire ukathamia Halima na unipe garama yake. Niguo. Mundu cio arotherema. Amen. Ngai amwike maundu mega. Amen. Amuhingurire miena yothe. Na anything, any weapon formed against him shall never prosper. Amen. Todo atumtumithitie mie nawe ngakorwo ndi haha ti o wanyenda Halima njokaga tari ndawa riu niguo na ndingicirie ko ni ndakuonaga timu-ini ndiciragia uria ndiria ngioga kwa ati tuikare o niguo now we love you are my father you are everything niguo ati no muhako menya mahana ati umuthi amen ko yo responsibility ni ngai wathamia ndagurorire mattress indo cia kuruga na ni ndugurite indo cia kuria cia kuhingura wira niguo kitu imebakia ni mahali pa kupata hapo space ya pali pa kupikia niguo na leo stock ya irio niguo tondu irio ungiuga ni kuingira thoko ukagura ati mutu umwe hivyo it will be exhausting and then mwihoko mwihoko na kiria ni kuraya ona reke tombe nyambe ndaririe andu aitu atiriri ndimere hau uri hathiite ndimere last time tugika rugano rwaku ri waumire Mombasa wahurire thimu ukinjira ukindariria rugano rwaku ukinjira we hari otigitie urenda kwenyua kamba kabisa tukimenya uri uguka no gioka tugika rugano rwaku no gicoka Mombasa wacoka Mombasa ri ni twa rugano ni twa suggestire tukiuga atiriri Halima ri no ume Mombasa oke guku kabisa etiguo na niho ndacemanirie na msamaria mwema endaga gukugurira kiea amen muthuri ucio amen no ru tuikara thi nawe tukiuga atiriri tondu he cia nyendagia kuria kithioko itiguo handu ha kugura kia na Halima nduri na gia kuria nduri na wira wa kuruta nduri na ku yes niguo twagura kia gikiri uguthie guikaraga hauja itakuwa ngumu tugukioha tukirehe nyumba uria gera kana na nduagi na ndio aikaine kou ati ni gukiuga ndathi wira ndukuga wathi wira tukiona the best thing ni uthame uke guku Nairobi etiguo no getha bedsitter ni bedsitter kundu gwita ku Githurai mwihoko ugetha nyumba iyo tukiriha mieri 3 ya na ru kaundu karia Halima a suggestire kana karia tuonire kega muno agika ni yaga thoko akarukaga githeri na kikingi madathi rucini na cai makababu makibabu hivyo vitu za wahota kurugira andu amujengo kuu haria harako ndahota kuruga ucuru ni ndonire ucuru reto manpower ucio ndirawenda muno wamandasho ucio ungirugira andu reigwa wina mbia niguo menye ndirachunguza kwanza ngitete iguire mutu uri uraruga ndamenya kwanza ndoma icio kuri uri mundu omagio karuga we ucio ndukiruga ucio thank you ucio wa manpower uri ngora na power mwe hau ucio nani nduri kindehagira Halima iyo kwanza nataka kuanza kuipika riu ri na ni turageria gubanga uria riu Halima akuiga wira ucio arugage mandathi yes githeri mboco na ndirakwirite ni twagurire turore ya matumbi ginya juice ndire tukigura turore ya matumbi tukigura blender yani tuige gathoko kega mutumia uyu ebangire hau kabisa na riu hau niho tukinyite undu uria ngwenda kuga ni atirire Halima tutiganitie niguo kabisa nyumba turarihire mieri 3 ni ukweli na mundu ungienda hihi guthi na mbere gugusupport okorwo ni nyumba hihi akuongerere mieri ingi iri tondu no amenya nyingi wagithamira handu ugigaceto na wi mugeni ona waiga wira mugeni wira ucio ugatuika ni wa piki kabisa
ni urabatara ukorwo at least wina ga support na nikio ngwirite Halima oke guku muthenya wa umuthi na mundu uri oterorire rugano rwa Halima ni twekite rugano rwake full ngwiciria uria tukwaragia thaa ici ni maundu maria Halima ataritie hindi wengi na ni ngorupin hau comment-ini ni ngorupin hau ugwa gikorwo ndwerorire rugano rwake ru rungi uthi urorere rugano rwa ruo rugano rwa kieha uigue maundu maria mutumia uyu agereire na ndona uria mutumia mukeni uyu onake ni comedian ngikimwita guku okagetithinde guku tugithakia wira eni kana tuike hospital guku akore ukiuranjuriria atiri we riu niki utethete wira kwa radio we kama ni mekunyona na kiengeni ekunyona majite kamemeni eli ndamira korwo breakthrough yakwa ndungimenya kana Saimo arari my atuike baba na stepping stone yakwa to where I'm going very true na atuike ati ni turitagwo ati Saimo kana alimocio waku nie guko Halima Halima ni we Saimo ni we nyuthonguo ukai twende ama hiyo ya Saimo ikue from what inakuaga ni mahali pa kukaa watu wanalia ikue ni mambo mengine tende ni mali nanaga channel ya Saimo Halimana Saimo thaici meho madako ya ukimenya kana ngai urenda gutuigurira channel ina mundu ma very true yes kwa sababu unaweza enda mahali uko na shida na ikakuwa wewe ni baraka kwa ile nyumba very true kule mundu thiaga handu ni undu wa kulira na ugakora kiriro giaku ni giatheiteithia nyumba nima wahota gukora tuliaragio uguo tugatwika turi na gastori gaitu turirutaga haha wanawa nwanyita ona no tukakumawira tukatheka nwanyita tondu twiritwo we nawe ati niwe ulitindaga haha ukiiguira andu ndakwira nwanyita reke tukenanaga thaingi riu twi handu hana tukiheana mitu andu othe maraigua gukoma nja utuku umuthi mutigathie nja tondu thiini uraritwo ria Ngai atuhete mbeca andu othe meyendagia maume nja tumahe mitu madakwira nwanyita hizo ndio vitu zenye watu wafikiriagi Saimo ati na ni mafataraga kuheo na ukihinguraga komiti kakugati mama yoyote mwenye anajiuza kwa usiku wa leo akuje hapa achukue unga na mafuta ati na mawe ni wewe uranengerwo kigina kiu okamagurira idio kule mutumio tekuma niguo tini wali twale Jesu mundu fio oe ati arauma ni ndu wa ciana ciake Saimo ndigwicirio ngimuhe irio ni athi those are the things that we are supposed to be talking now so those are the things that people are supposed to be thinking what can we do to these people niguo tondu kuri mundu agaguthie mwana wake ni ararira nima no ni okaniona mutu niona mboco niona mbembe no amune magana meri ndangithie kurara heho-ini nima nwanyita so those are the NGOs and things that people ought to be opening nima no koraga andu marahingura NGO ya circumcision na twaregire circumcision tene twareire circumcision tene mahingura ya circumcision FGM aga fighting for LGBTQ nwanyita NGOs ciratumira pesa pahali haifai hapana ndakwira urathi kuhura LGBTQ na kwina andu marararira hena mundu rararira na icio kuri mutumia Mombasa that was the first English woman niliona na akili ati no ikare ere andu oyaga every street woman every week akamahe irio niguo na akamahe na shopping amaheaga mitu na ka shopping na gacoka gakurira rent na agicoka kimahingurira thibitari for free niguo riu hakuona la kufanya juu kwa Mkenya riu wathi wahurwo wathiaga gutibu bure wathi warepwo agathi akuhe madawa za kukukinga nini kila kitu bure niguo na hiyo hospitali iko mpaka leo ita hospitali ya maraya no mutumia ucio rutire kiro kinya mwana waku ai murwaru handu ha otidio githio ukome na andu 5 6 niguo mwana waku athi thibitari twara mwana thibitari riu nona hario handu eka tondu Simon kuri hindi ni ndaumire nja ni kudaio nyumba 3,000 iko bidi ciaga kuigana wethe mundu ngi and it's exhausting and it's painful ni wathi na wagatatu wa kana na wagatano niguo mbeca ici kinye niguo which is so exhausting and painful niguo no ri mundu ni wa muteithie na irio koguo ni mbeca cia nyumba gwetha ni wauma hauja let's learn to be talking to these people na ngwicire no aheriri na ni ngwika uguo actually ona ni nguhe atumia tatu yes thank you ni nguhe atumia tatu endiriri ithuĩ twĩ gũkũ twĩta team Saimo K rĩ na ithuĩ nĩ twĩkaga uchunguzi mũno fiu angĩkorwo hihi mũndũ no akorwo hau ndũrĩ na mũtu na ndũrĩ na gĩa kũrĩa tũhũrĩre namba itũ hau ya thimũ 0724 33313 kaba tũcoke mũhuko
ona ithue turoka haha ukaheo ugacokia ngatho gacokia metuere kunengera uyu niwe kwanza ni ukwamba unengere metuere akwa ni riu ni ukurenda kumaanisha ndirathi saruni okay gutinia hau nona iyo beno kinene ni beno nene ndiremigaga guku by the way mundu wothe wanahitukira haha na mundu wothe wanahitukira nyumba ya Saimo mundu wothe uyu ni mwana wa Saimo akamenya aramithi ni kurendekana mitu itatu niguo Halima uko wapi unga zako sizioni get eha ni kwanza ndramwandika list thank you no muthi twena kushi haha to igorere WhatsApp ndandika list Nwanyita ugakorwo uko na siku yako special ya wenye hawana wanasimama hapa metu itatu ndiambaga nginya kwao tondu ni kuri andu angi maguka ha matake advantage turithia kwa mundu na ithuere twe list-ini ri ugitwira we kwanza ni ukundeithia wira ucio we tutikarehe mituriri nego hatiri undu itangiteithia so long as ati niwe ndiranyita guoko uruti ungitori urandutire amen I'm ready ati na watu eka list-ini ri ithuere tutikakirute mitu tondu magagithi kunyua curu ndirenda mutu maguta tuindo tu tuothe gacukari tumanya mutu ni wakoni ngurehe mucere kilo 5 ri ungiakarehe mutu no ri ongi kuigua ni akurehe agakwira Saimo iyo kilo 2 nunua eni tuna bando igire cia mutu tuna cukari ni waje Halima toka enda kwa mama enda kwa huyu angalia garura ngoka tukamenya ni nyumba fulani maundu macio nimo nona undu ucio wogo tondu neke ngwire undu umwe uguo wauga ri andu ni mathiaga ringi guteithia kundu kana guthi gu support undu tari na riri kundu gutagirire ugakora he mutumia tocio ena ciana ta 5 na ni huragirwo by the way ni namba yako ikarogwo haha ni una andu aria ndumagira mutu ni ingi muno ukaigwa mundu ni akuhurira vivi na kwira Saimo madiri ni atia kana atia ndeithia tu ndumira cia mutu uguo ni mandu ni magira kugira maundu mengi kana mbura teno kuraura na marina ndari muringiti matanjira ate mafio yo ndecidirie kugura muringiti ungiuga ati ora ni ndiranana nduveno ndiraguriirwo ni ndedi na iko na shuka we ni urenda muringiti ungi ndirenda muringiti ni undu wa kihi ni ngukugurira ucio nduka bari we ona ndakugurira muringiti na by the way kush atumia mbere ria magukuhurira atumia 20 no tuweke kwa list mundu utari na kindu si ndio ndari na kindu tunaenda tu tunaangalia vizuri tukazi toka tuna extend hand ugo si ndio tuna extend hand hora inabe yo ito ya thimu 0724333313 Dizeba ni andu igana maria gacabaci mamona wa mundu arugamite hali akirira ni mona akwa na hinyo cia raici cikegonyo ni undu wa cabaci TV ya black and white agithi kuona tausi oye ni raka ngore mutu wa cabaci ndiwendete no heritete maita meri he mwana na kuhika ngaruka gacabaci o muthenya oye ahinyirwo ciana ici cikikunja niguo oye ni ciana cigana tariki 25 cikoragwo murango-ini ene oye ni andu aigana aria makoi mangikurehera nguo ciana cio ciekirite miaka actually ona ni nguria andu aria me haha by the aria munjiri ndogira ukorwo wina nguo na ndwikagira ndehera iguku by the way we have a very twina studio njega Ngai atuhete tugwetha rumu imwe tucigage ngoka haha na ni njui taru atumia cio ni mahurage taru ndingiaga atumia ta 5 marabatara nguo kabisa na thiete na ngarora na ngamenya ni mamutumia cio ni arabatara uteithio cio na ithuĩ ni twikaga due diligence tutikaga undu oro uguo aikorwo wina nginya nguo tare kana ni cia ciana ndutumagira tuhurire thimu Halima njitikiria turikie tondu ni ndona andu angi manjetereire kwina maundu maraihu riu ri karingi riu tha ici ri handu haria utigitie no handu ha kuiga wira gwaka ni hararehe thina juvi banda zimejengwa ni mpaka nionane na mwenye atoe vitu kesho tuirane kana ni jike innovation ndeka renovation riu hau ni ho tukerana uri tukerana baba niguo riu ri Halima ni okire guku Nairobi ni ndoga hune ni twamwethere kanyumba njira ĩrĩa ũngĩhota kũmũsupport njira ĩrĩa ũngĩhota gũsupport na mutumia ũyũ nayo nginya atigirire ni agia na mĩri ni anyitirira mwana wake arĩ o Mombatha ndari arathie kuruta indo ciake Mombatha uguo no turabatara mbeca ingĩ cia kũgĩra indo icio Mombatha na ni turagibatara handu riu hake ha kũrutĩra wĩra aikorwo no uhote kumucerera by the way guku Nairobi just call her ni akuheana namba yake ya thimu no umucerere nginya haria ri no ndungio wothe ungihota kumusupport naguo nginya tutigirire kabira kau ni karugama na Ngai wa muya murathime na mwike wega ngwenda Halima neane namba yaku ya thimu haha nigetha turikirie hau itiguo sawa riu mundu wothe ungigwa kuhurira kana kunjetha namba yako ni 0710
225565 Shokera 0710 225565 niguo na Ngai wa muoyo amurathime na mwike maundu mega na aria othe manginyirite aki Mungu awabariki. Amen. Na wale wenye wako na nia Mungu awafikishe. Amen. Na kile tutaanza hapa cha kuangalia wanawake wa barabara msiwache. Niguo. Tuifanye kwa njia moja Kabisa. Na tuike ni undu wa Ngai. Rathimo ya asanteni. Niguo. Ni tuli maroraga muno by the way. Na ndauga atumia aria mukuhurira mbere thimu twendi ni nguya namba cianyu. Na angikorwo we hau no wende gu support project ino ringi kana kaundu gaka tuga gwika to nginya hau ni ngwamba njuge gutondo hau ni ndekera no angikorwo to ni njui ndakiuga twendi ni gukire ingi makuhura ni gukora ni ta 50 ta igana rimwe na angikorwo hihi nayo no wende kunyitirira hihi na mutu umwe ithuona watumira mutu by the way ni ona nyendaga utume kindu kiu tangible kindu solid. Yes gigo kana gikinye guku wega ona no utwire haria tukugira no akorwo hihi na mundu wina nduka no anyita no tubangane na tuorganize wega na kaundu kau gathiete wega na njuge Ngai wa muoyo amurathime muno na mwike wega ni tumwendete muno na ndimucokerie ngatho muno ni undu wa kunyitirira Halima ni ngenete muno ni undu wa Halima andu aya ni mangenetie muno ni undu wa tondu na ndariga ru tondu mandera Halima ni aguthamari gucoka gwika atia ni riu ni ndo nya Halima ndio na family na ndio na maundu mako I know no na ni megukwira kire show ya mbere na tha ici ri I'm two different people ni megukwira na gathu very true ona ko ni riu we kwanza no wahitiria tondu no wanjonorithia kamera iki athi saluni kwanza ungiambirio thi saluni ucoke riu tutigugicooka ucio ni cira witu nawe tauma haha ucio ni cira wakwa na baba tuge Ngai wa muoyo murathime muno na bado ndimucokerie ngatho he mutumia urokite guku mutumia shosho we urare wa miaka 70 kindu mutumia utarari na kuguru Joyce aretagwo Joyce na mutumia ucio nake ni akenete muno hariari tondu o muthenya arandomira message cia kunjokeria ngatho ni ure mumunyitirire mutumia urokire haha arauga uri athiri agikara thibitari Kenyatta miaka 7 atari arorwo ni mundu wao ona omwe maundu macio mothe uria athire acoka kwao agikora aciari ake ni maugire ni akuire mutumia ucio ni akenete muno makiria na ni ngumurehe haha onake oke arute wira wa uria Ngai amwikire na arahe ciama cia Ngai team Simon K inyu mu subscribe ite guku inyu mwe mamukanyita itemi muga support andu aria mokaga guku fiu ni ngenaga muno ni undu wanyu no ni muhihi ni kumweta marito tondu andu aingi matiendaga kuwetwo maritwa ni muga Simon ni nda support na ndikwenda ungwete ngakena muno ni undu wanyu ngauga Ngai wa muoyo murathime ma aturia murathimite na mutikanage arathimage mawira manyu ukiumagara no gicoka ndukanage na ature akugitire guoko kwa Ngai guture iguru riaku we ndukanone uru ona thu ciaku citikana kuone njuga Ngai amurathime na mwike wega ni tumwendete.